Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ithe witũ atũhete nĩgetha twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno itũ ya rwĩga rwa mana. Ngai angĩrogocwo. Tũrathiĩ na mbere kũrora ũrĩa tũngĩneana kũrĩ Ngai kana ũrĩa tũngĩrekereria kũrĩ Ngai, na gĩthũngũ no tugire surrender. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũrehokera Ngai atwĩkĩre mwaka ũyũ wa 2024. Mĩeri 2 nĩ yathira, mũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa February, no nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, Mwathani, ona gũtariĩ ũguo rĩ, mũbango waku igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku ũhana atĩa? Maũndũ megiĩ ciana ciaku no megũkinyanĩra? Ĩĩ, nĩ megũkinyanĩra. Na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, the place of surrender, harĩa ũkinyaga na ũkera Ngai, ti niĩ, nĩwe. Ĩĩ, na Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ nĩ wega tũririkanage ihoya rĩa Mwathani rĩratwĩra, "Wendi waku nĩ wĩkĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa ũrĩ kũu igũrũ." Mwathani, ndĩna mĩbango yakwa, ndĩna matanya, ona ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩenda gwĩka, no reke wendi waku wĩkĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa ũhana kũu igũrũ. Rĩu nĩ ihoya twarutirwo nĩ kũhoya nĩ Mwathani witũ Jesu. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, ũhotani ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Ũhotani nĩ wa Ngai. He maandĩko mangenagia nĩ ibuku rĩa Thaburi, Thaburi 21, mũraini wa mũthia, kana na nĩguo mũraini wa 31, ugaga atĩrĩrĩ, "Mbarathi nĩ ĩharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbara, no ũhotani umaga kũrĩ Jehova." Maandĩko mega mũno. No twĩke all the preparation, tondũ nĩ tũthomete na tũkamenya atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuo guo mwene. Ũguo nĩ twĩkĩte all the preparation, nĩ tũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũiyũrĩrĩru wa Ngai mwaka ũyũ. Nĩ tũkuona Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ manene. Haleluya! Nĩ twenjete mĩtaro, na nĩ tũretĩkia atĩ ũhotani wĩ mwena witũ, Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthomete, nĩ twĩkĩte course, twĩna certificate, nĩ twĩharĩrĩirie. We have built capacity nĩgetha tuone Ngai agĩtũrathima. Nĩguo mwandĩki wa Thaburi arauga, wathimũ arandĩka atĩrĩrĩ, mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbara. Ino nĩ ndune, ĩho ĩrĩ ndĩ matama mayo nĩ njohe, kĩrĩa gĩothe arabatara kĩho, it is ready nĩgetha ĩthiĩ mbara-inĩ. No agatũririkania, ona wĩharĩrĩirie ũguo wothe wĩharĩrĩirie, my brother na my sister, ũgathoma na certificate ciothe ciĩho, CV yaku na resume nĩ njega, ihana wega mũno, no ũhotani ndumaga kũrĩ certificate icio, ndumaga kũrĩ maratathi maitũ, ndumaga kũrĩ kwĩharĩrĩria gwitũ, ndumaga kũrĩ ũrĩa tũrũngarĩte ĩ na ũrĩa tũharĩrĩirio wega. Ũhotani wothe ũheanagwo nĩ Ngai, na nĩkĩo tũrauga ũhotani umaga kũrĩ Ngai. He maandĩko ta macio thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi 33 kuma mũraini wa 16, ugaga atĩrĩrĩ, "Gũtirĩ mũthamaki ũhonokagio nĩ mũigana wa ita ciake, na gũtirĩ njamba ya ita ĩteithũraga nĩ ũndũ wa hinya wayo mwene mũnene. Ha ũhoro wa kũhonokania rĩ, mbarathi cia mbara nĩ mwĩhoko wa tũhũ, ona irĩ na hinya mũingĩ itingĩhonokania. No rĩrĩ, maitho ma Jehova macũthagĩrĩria andũ arĩa mamwĩtigagĩra, o acio maikaraga mamwĩhoke, mehokete wendo wake ũrĩa ũtathiraga. Akamateithũraga gĩkuũ-inĩ na akamatũũria muoyo hĩndĩ ya ng'aragu." Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. No twĩhoke, no twethe certificate, no tũthome, no tũrehe degree na tũrehe masters, ona no tũgĩe na experience nene mũno, no ũhotani wa kwĩharĩrĩria umaga kũrĩ Ngai. Tũtikanariganĩrwo atĩ ũhotani wothe umaga kũrĩ Ngai. Tũtikanariganĩrwo ti wendi witũ, nĩ wendi wa Ngai. Tũtikanariganĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũbanga mũtũrĩre wake we mwene, nĩ Ngai ũtũmaga makinya ma mũndũ marũngare. Ona tũkĩingĩra mweri wa March, my brother na my sister, ndũkariganĩrwo no wĩharĩrĩrie, no wĩke all the preparation, no wethe kĩrĩa gĩothe kĩrendeka, no wethe all the connections. Hey, ona no ũrĩhe golf club nĩgetha mũhũrage golf na andũ arĩa me tũindo, no ndũkariganĩrwo ũhotani wothe Umaga kũrĩ Jehova. Gũtirĩ mũndũ ũngĩamũkĩra kĩndũ kĩega ona kĩ kĩega gĩtaumĩte kuma kũrĩ Ngai. Wĩharĩrĩrie, ĩkĩra mbarathi yaku matama, mĩohe wega mũno, mĩharĩrĩrie, ĩkĩra nyamũ iria cia kũmĩgucia, no ndũkanariganĩrwo atĩ ũhotani umaga kũrĩ Ngai. Thiĩ that networking meeting, cemania na mũndũ ũcio, hũra thimũ, no ndũkariganĩrwo ũhotani wothe umaga kũrĩ Ngai. Mwĩtigĩre, tondũ we wika nowe ũsustainaga ciana ciake kinya hĩndĩ ya ng'aragu. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania atĩ mbarathi nĩ ĩharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbara, no ona ĩna hinya mũingĩ ndĩngĩhota kũhonokania. Ũhotani umaga kũrĩ we. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa kwĩharĩrĩria kũrĩa meharĩrĩirie nĩgetha mone ũiyũrĩrĩku waku mwaka ũyũ, Mwathani. Nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno marĩa mareka, matikanehoke maratathi mao, matikanehoke kwĩharĩrĩria kwao, ona matikanehoke indo iria menacio, no makwĩhokage, tondũ we wika nowe ũtũragia ciana ciaku muoyo hĩndĩ ya ng'aragu. Twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Thengi nĩ ũndũ wa comments icio, ona gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete ũgĩ kĩrathimo. Ngai agwĩke wega. Tindia thayũ na asanti sana. Rathimwo nĩ Ngai.